Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake njĩra kũu thĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi
meya ni musukani akiuga ene maruta ukomboini mabate bururi waria me muoyo uri irathimo kigongona gitumaga andu moime ukomboini riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte ngoro-inĩ thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kamboci igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera
twĩnyitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana
na soke na thutha momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩ ũramenya
Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigaririire ni miario ino ya wanaria miario miuru. O muthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o muthenya Monday nginya Friday. Ino ni Theophilus TV mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa mathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maikĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ino ni Theophilus TV mũrata wa Ngai. Kĩra kĩgongona thikĩrĩrio nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tũrutane uge waku ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ na ũtungata ũrĩa wothe ũkũrekereria moko-inĩ maya makwa, ũtungata ũrĩa wothe ũkũrekereria ndungate andũ aya, reke ndĩmatungate na meciria mega na meciria matheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ andũ aya nĩ aku na nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra na ũkamehokera gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Wĩ Ngai hinya waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ, ũtorania waku reke ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ nĩ ndagĩka icio watũhe cia kũhorera na gũthikĩrĩria nyĩmbo, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngĩambĩrĩria wĩra ũrĩa ũhete ndirĩ na ũndũ njũĩ na ndirĩ ũndũ njũhĩgĩrĩire thĩinĩ waguo, no roho waku mũtheru nĩ andongorie kiumia gĩkĩ mũthenya na ũtukũ
aruta kiumia gĩkĩ nĩ tondũ wa kanitha waku ũyũ wa marigĩrĩrio, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
njũthĩrĩirie Kabiru karathima ũrũngarũ. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩho na ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno akahonokia na akahotanĩra. Ngakena nĩ kũraha kĩama gĩa gũkorwo ndĩho mweri-inĩ ũyũ wa kanana, na njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtwarana hamwe naniĩ, njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe, na njĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkũgitĩra na nĩ ekũngitĩra, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Nĩ ngwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ wega gũcea kiugo kĩa Ngai na mũndũ ũrĩa wendete. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 6, na rĩu tũrorete kũingĩra Jeremia 7 kwambĩrĩria 1, na tũtiĩcoka na thutha Jeremia 6. Mwathani arogocwo. Na mahinda marĩa ngoretwo njikarĩte ũguo, Saturday na mũthenya wa ira, nĩ harĩ maũndũ makoretwo marĩ na hinya mũno ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ aingĩ ona tondũ tũroiga tũrĩ Akristiano, tũtiremenya na tũtiretaũkwo. Nĩ wega wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ wega wĩmenye na wĩkũrane na wĩtaũkwo. Mwathani arogocwo. Saitani nĩ arekereirie roho wa andũ a Ngai kwĩriganĩrwo mũno na kwaga kwĩmenya. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo wĩkuo mũingĩ mũno, andũ kwaga gwĩkũrana. Mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki mũikare mwĩkũraine. Nĩ nguo ĩrĩkũ ĩno tũkwĩhumba ya gwĩkũrana? Nĩ nguo ĩrĩkũ tũkwĩhumba ĩno ĩgũtũma twĩkũrane na ũthamaki wa thĩ? Ngai arandeithagia ũhoro wa andũ kũgwa kĩgerio, na ũndũ ũcio nĩ ũthumbũrĩte meciria. Andũ kũgwa kĩgerio. Mwathani arogocwo. Na angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa irio ciĩ metha-inĩ. Angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa maitho kuona. Angĩ maragwa kĩgerio nĩ tondũ wa kũigua. Mwathani arogocwo mũno. Na mbara ĩrĩa yerekeire thĩ nĩ ĩrabatara nginya matũ maitũ makorwo me mahonoku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Nĩ ĩrabatara twĩkũrane na twĩmenye na twĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrabatarania wĩmenye na wĩtaũkwo. Na wĩmenya na wĩtaũkwo, Roho wa Ngai witũ nĩ egũgũteithia maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mũthwa, na mũthwa nĩ ũkoragwo na queen wao, na harĩa akoragwo igĩtwo
na ũrĩa akoragwo arangĩrĩtwo queen wa mũthũa, ona akoragwo e mũtheru mũno, onawe ũkĩmũkinyĩra irima-inĩ rĩu hakoragwo arĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ kinyi witũ nĩ arakinyĩrĩka. Ndiũĩ kĩgunyũ kĩu gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Mũthũa ũkoragwo ũrangĩrĩte queen wake, na ndakwĩra gũkinyĩra queen wa mũthũa nĩ rũgano. Na wamũkinyĩra na warora kĩgunyũ kĩu ũguo gĩkoragwo gĩ gĩtheru, ona no ũrigwo kana gĩikaraga tĩri-inĩ kana nĩ kũndũ ngoroba igũrũ, tondũ ngwĩciria nyũmba ya queen wa mũthũa ĩhatagwo na mata rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, matũ-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, maitho-inĩ nĩ tũrakinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ, ona muonere-inĩ wa maũndũ nĩ tũrakinyĩrĩka. Na targeti ya Saitani mweri ũyũ nĩ nditũ mũno, nĩ nditũ. No kwage gũkua andũ physically, no andũ makue spiritually. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ nĩ kwegega tondũ nĩ ndakoma biũ. No rĩngĩ nĩ ũkoraga ithaa rĩmwe nĩ ndĩregarũra maita ta 20 ũrirwo nĩ toro, na ti toro wa kwaga atĩ tondũ ndirĩ na toro, toro wa kwagithio. Ariũ na ithe witũ, toro wa kwagithio. No Ngai nĩ atũteithie tũtige gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ciĩga ici citũ cia mwĩrĩ. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa maitho maya. Nĩ tũtigei gũkinyĩrĩka nĩ tondũ wa ngoro ici citũ gũthugunda maũndũ ma waganu. Nĩ tũrakinyĩrĩka. Nĩ ũrakinyĩrĩka. Na ndoiga ũguo githĩ ndũkĩũĩ na nĩ ũremenya. Tarora nyamũ ĩno ĩgwĩtwo mũthũa. Mũthamaki wao ndakinyĩrĩkaga. Nowe mũthamaki witũ ũrĩa ũkuĩte mũtharaba igũrũ na akariũka akoima kũrĩ arĩa akuũ, ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ nĩ arakinyĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndũkae gũkinyĩrĩka. Na ndahitha ũtũũro waku thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndahoya Ngai atũteithie tũtikae gũkinyĩrĩka, ariũ na ithe witũ. Ihenya rĩrĩa rĩrathio nĩ rĩrĩa rĩtagwo rĩa kamũtĩ. Matirateng'era matarĩ kĩndũ magwete na moko mao. Teng'era mwena ũyũ ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũmaraya. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka rũitho. Teng'era mwena ũyũ no teng'ere mũno ũmanengererie kamũtĩ gaka ka ũhoi wa mĩhianano. No tigĩrĩre nĩ manyita, tondũ kũramenyeka nĩ tũgũkinyĩrĩka. No nĩ tondũ wa tha cia Ngai na hinya wa Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtiĩkinyĩrĩka. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno ndũkae gũkinyĩrĩka. Ihenya nĩ iteme, na andũ aciari nĩ makũrĩte na mena tũmĩtĩ. No kamũtĩ karĩa ũranengererio nĩ kamũtĩ ka njukũ. Wakanyita ũgakinyĩrĩka. Ũrĩa gĩgũthoroja na ndũĩ. Ihenya nĩ iteme, wona wateng'erio nĩ gũkũrĩtwo, rĩrĩ nĩ kũrĩtwo. Ũkanengerwo kamũtĩ, nyitithia, ũtigĩre nĩ wanyitithia gĩthiri ũguo, mũteng'erie biũ kũrĩa ũkamũruta.
Uguo urethwo muthenya na utuku ari na rithe witu. Uhititwo muthenya na utuku. Na ni urakinyirika. Ni uraiwo maitho. Ukaiwo maiyo. Tikuiwo maitho. Ni uraiwo maiyo. Maitho-ini maku. Ugakinyirika. Ni uratukania Ngai uria twendete. Noguo tiguo Jesu Kristo muro wa Ngai atarie. Menya we niki utengeretio ni gathaga kariku ni ithaga ririku utengeretio ukanengerwo ni ngoma utekwimenya no tegwita uku ari na rithe witu. Uhonokio-ini uria turi thiini waguo ni mukinyiriku. Ni turathie tukahana ta tungimenyera Ngai kigongona-ini. Ni turathie tukahana ta tungimenyera Ngai utungata-ini uria turatungata ari na rithe witu. Ngai witu arotuiguirira tha. Ni turathie tukahana ta tungienda gutukania Ngai na nduriri. Ona ng'ania magikaga ona. Ona ng'ania gikaga ona. Tiga kurigithania Ngai waku na Ngai wa nduriri. Muru na mwari wa ithe witu tiga. Ni turakinyirika. Noguo niguo iguru riroiga. Ni turakinyirika. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arojiguirira tha ndikae gukinyirika. Ngai witu arokuiguirira tha wi hari uri ndukae gukinyirika. Ni tondu wa matu, ni tondu wa maitho, ni tondu wa rurimi, ni tondu wa mwiri ino. Ikeno ni ikwigarura na ni igwicenjia na igoka na fashion nyingi muno. Ngai arandeithia maundu maingi muno mangiona ukarigwo kana ukwambiriria kuna ukurigia nako. Bwana asifiwe sana. Naira niguo ndiriraga kanitha wa Ngai. Ni uri waiyuririrwo ni ndeto karigagwo riu uguciika ati. Uguciika ati. Mwathani arogocwo. Na ndiramera Ngai andeithitie na uthikiririe wega ni eguteng'erania na uge wa thino. Ni eguteng'erania na uge wa thino. Na ndiramahutirie hanini tondu ni handu hanini muno ndirahutirie. Ndiramwira kwina thina ari na rithe witu. Tondu mirimo ya kunina thi yarekererio ni igaruraga na ikagarurwo ni athamaki. Na ndirera kanitha wa Ngai ni ihinda ria andu kwimenyerera. Ndiramera murimu wa HIV woka andu mathire guthondeka condom mundu na athamaki na makambuni makinyitana magithie magithondeka condoms, trust condom na ikirathiririo muno. Bwana asifiwe sana na uthikiririe wega na unyite wega. Murimu wa HIV wathire ku? Gukimenyeka HIV ni arwarwo madagitari aria meigweta, ni arwarwo ma president aria me ngumo, ni arwarwo ma MP maria meigweta na nio athondeki a mawatho. Cancer egeikio. Umuthi uyu gutiri mundu ukuaga na HIV. Othe makuaga na skin cancer, cancer ya nda. Tondu saitani ni agaruririe andu meciria, andu makiaga kwimenya na gwitauko. Na haria murimu wa HIV wagarurukirio gituika cancer, andu makiagana muno, makihurwo na roho wa waganu. Na o magithondeka dawa cia gwikira mwiri uyu hinya, mundu acimeria gatunguha na gathakara muno. No kihumo no kiria. Ngai arandeithia na mugambo munene muno.
na ndĩraragia ũhoro wa vaccine ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na ndaria ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ wa COVID-19 na ngĩtangatha na ngĩra andũ nĩ ũkũheanĩrwo certificate, ũkiumagara no kĩhũndũka. No arĩa marĩa Ngai witũ nĩ ekũmahitha mũno. Ngai aranjĩra cindano nĩ yathondekwo na nĩ njega, nĩ ũthamaki wa thĩ, tondũ ũgeragia gũteng'erania na ũthamaki wa igũrũ. Ngai aranjĩra andũ nĩ megũtindĩkĩrĩrio mũno ũhoro-inĩ wa cindano. No araika me wĩra-inĩ na ũthikĩrĩrie na ũnjigue. Mũraika wa rũhuho nĩ ekũrekereria rũhuho thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa nduma nĩ ekũrekereria nduma thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa mũiyũro wa maaĩ nĩ ekũrekereria mũiyũro wa maaĩ thĩinĩ wa thĩ. Mũraika wa gĩthingithia nĩ ekũrekereria gĩthingithia thĩinĩ wa thĩ. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ũũgĩ wa thĩ nĩ wagĩkinyanĩra na nĩ twathecwo cindano twĩgitĩre. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no na rũkĩte kũnũha. Ngũa rĩ igũthecwo rũhuho no nĩgetha itige gũkĩiguĩka. Gĩthingithia gĩa thĩ rĩ no gũthondeka cindano ya gũtheca gĩthingithia gĩa thĩ ĩgĩtige gũkĩoneka. Rũhuho rwa Ngai rĩ rũgũthecwo vaccine no, ariũ na ithe witũ. Rũgũthecwo vaccine no. Riũa rĩa kũninana rĩ rĩgũthecwo vaccine no. Nũ ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩa Jehova? Mwathani arogocwo. Ta njĩra nĩ kũwĩrĩgĩte kuona mũndũ mũrwaru HIV. Andũ othe mũrimũ wagarũrũkire nĩ tondũ wa thoni ũgĩtwo cancer. Mwathani arogocwo. Ngai ũyũ wa igũrũ ndacenjetie na ndagarũrũkĩte, na hinya wake nĩ mũingĩ na ũtorania wake nĩ mũingĩ, na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue, na mũndũ ũrĩa wa gũtaũkwo nĩ maũndũ ataũkwo nĩ maũndũ. Ũmũthĩ andũ mathakarĩte othe, ndũngĩmenya mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru, na kwarwarwo nginya na kwanyu mũciĩ nĩ cancer. Tondũ mũndũ arageria gũkunĩka mũrimũ ũyũ wa waganu wa HIV ũkagarũrwo na ũkegarũra, na andũ makagarũrĩka nginya meciria. Ũguo noguo tũiyĩtwo maiyũ nginya kĩroho-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na ithe witũ. Matukũ maya nĩmo Mwathani oigire nĩ megũkorwo na thĩna, na twaga gũkuhĩrĩria Mwathani tũtiĩtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ. Ariũ na arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mũtikae kwĩriganĩrwo, mũtikae kwĩrigwo. Mwĩtaũkwoi na mwĩmenye. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ HIV rĩu ndĩrĩ handũ yũkagĩra. Ona nĩ wĩrĩgĩte kũigua, nĩ wĩrĩgĩte gũthika mũndũ wa HIV, kana ũthikaga mũndũ nĩ tondũ wa cancer? Nĩ wĩrĩgĩte? Bwana asifiwe sana. Tanyandĩkĩra hau ũnjĩre kana nĩ wĩrĩgĩte kũigua, ndigakorwo hihi nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũteng'era tarĩ munĩko kũrĩ, tume twĩthare, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ithirĩro rĩa mahinda ti kinyu. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũthare, nawe wĩtĩkĩre kuma wĩthare. Bwana asifiwe sana. Ona we ũkĩũĩ
ona werakimenya Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Ta ingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7. Andũ matiguĩte ũhoro ũcio. Andũ a HIV nĩ mahonire tondũ HIV yarwarirwo nĩ ma MP na nĩ ũndũ nĩ mũrimũ wĩ thoni-rĩ werwo nĩ cancer ũkaiganĩra. Ta kwĩ hĩndĩ andũ makua mũno nĩ cancer na ngĩtangatha o haha na ngĩra andũ ĩyo ti cancer. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩrabandĩkwo. Jeremia 7 tũtwarane hamwe nawe na twĩ thĩinĩ wa mweri-inĩ wa kanana. Na mũthenya wa Friday nĩ tũgakorwo na mahoya ariũ na arĩ a ithe witũ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Na nĩ tũgakorwo twĩ live. Ngai witũ atũhotithia na atwĩtĩkĩria. Na harĩ o ũndũ ũngĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa nanja tũrathomire nawe tũraigua kũraya na gũkuhĩ no tondũ ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũnyitithania igongona rĩrĩ, nĩ ngũnyitithania ũtungata ũyũ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ na nja na arĩa marĩ Kenya. Tũkorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa marĩ ho marĩa Ngai aguũrĩirie na nĩ maũndũ maritũ mũno. Nĩ kũririkana korona ĩkĩambĩrĩria Ngai nĩ anjarĩirie na mũgambo mũnene mũno na ngĩtangathĩra andũ a makanitha ngĩmera umai mwĩthare, kwĩna mũrimũ, kwĩna ũndũ Ngai ararekereria thĩ. Na nderwo ngĩe na igongona rĩa kũmũhitha na kũmwĩkĩra rũũri tondũ mũrimũ ũcio wĩ rĩera-inĩ. Ngai witũ amũteithie amũthare na tũkĩgĩa na igongona rĩarĩ na ruo mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Na rĩkorwo nĩ tuowaine hĩndĩ ĩyo. Thimo na rĩu tũtirĩ acerere. Ngĩra andũ nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkũhingĩrwo mĩciĩ, nĩ mũgũthiĩ na nĩ mũkwĩhingĩra nyũmba. Igongona rĩtwarĩ tũtikarire mĩeri 5 ũndũ ũcio tahingĩte. Ngĩmera arĩ na ithe witũ ndiraruta igongona rĩngĩ. Nĩ ndakinyithio mũthia wa magongona ihinda rĩrĩ na nĩ mathiĩrĩgĩte gũkorwo na igongona iritũ. No ndamũthaitha tondũ niĩ nĩ ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani, njuge ciugo iria kĩrĩkanĩro kiugaga na kũu nja. Wathiĩ na kũu nja hunjia kiugo kĩa Ngai tondũ he hĩndĩ gũkinya tũtigithũkanio. Andũ makanjũragia ũroiga atĩa? Nĩ rĩngĩ tũtinyitaga ũrĩa ũroiga. Gũtigithũkanio niĩ gũkũ ndingima niĩ Theophilus ndingima Kawangware. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na arĩ ithe witũ mũthenya wa Friday nĩ tũgatũngana mahoya na rĩu ndĩ mwega ndĩragĩtangatha woro-inĩ. Hĩndĩ ndatangathaga o makanitha tu. Ũkai twĩke ona nona. Ũkai twĩke ona nona. Nĩ ndirikanaga nginya nĩ ndacokanĩrĩirie atungatĩri akwa ngĩmera nĩ kweha na igũrũ nĩ rĩkwamba gũkira. Magakũrora ũguo. Bwana asifiwe sana.
no Ngai agĩkĩndeithia na ngĩmera gũgũikara nona na tũtiikarire ndaikara thĩ na tũtiikarire mĩeri 3 mũrimũ wa corona ũgĩkunũka wakunũka ona ndiamakire ona ndiaiguire ndĩna thĩna kwahingwo andũ akwa nĩguo mambĩrĩirie kũhingwo woi bishop ũũ nĩguo aratwĩraga na rĩko nĩ watũheire ũhoro direct ngĩrigwo mwathani rĩu nĩ kũmahe ũhoro direct atĩa ngĩmera mũtikamake tondũ ũndũ ũrĩa mũtaiguire na matũ nĩ muona na maitho mwathani arogocwo ũndũ ũrĩa mũtaiguire na matũ rĩ nĩ muona na maitho. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũigua mũtiataũkirwo na mũtianyitire rĩ na ndiamũheire ũhoro direct rĩ mũtiakĩonera na maitho mũtigĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai na ngĩrũgama ngĩmera ndirĩ mũndũ ona ũmwe wa kĩgongona gĩa Theophilus ngũthika nĩ COVID na gũtirĩ ona mũtungatĩri ona ũmwe wakwa gũkua ngĩrega na nikakata na ngĩruta igongona rĩarĩ rĩa ruo kũrega na ciana ciakwa na nĩ kũrega nao mũno no ũndũ ũcio no ũtũgerithagĩria ruo-inĩ na ũgwati-inĩ rĩu gĩthikĩrĩrie ũhoro harĩa ũkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota kuoneka nĩoneke mũthenya wa Friday na ndakwĩra atĩrĩrĩ rũhuho rũtiĩtheceka vaccine gĩthingithia gĩa thĩ gĩtiĩtheceka vaccine Bwana asifiwe sana na nginya kũrĩa ngwa na huho itamenyeretwo mũraika nĩeharĩirie na gũtirĩ igongona rĩngĩrutwo ta rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi ekĩhiũhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa mũthuri wetagwo Arauna Mũjebuzi akĩrwo nĩ kũiganĩte cokia rũhiũ njora tondũ rĩu nĩ ũthamaki wa thĩ ũragiana na ũthamaki wa igũrũ nũrageria kũhĩngĩca andũ meciria ariũ na ithe witũ nĩ ihinda rĩa gũthara o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩria tũcui nguruwe-inĩ ya mathagu mayo ũguo noguo mbatie nĩ gũgũcokereria we Bwana asifiwe sana na iburi-inĩ rĩrĩa tũgũkorwo twĩ thĩinĩ warĩo rĩkorwo rĩamũrĩtwo na rĩgetĩkĩrĩka nĩ Jehova Ngai ũmũthĩ nĩ kũigua tũraigua na matũ he hĩndĩ ĩgũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ he hĩndĩ ĩgũkinya tuone ũguo tũraigua na matũ na Ngai akũhithe mũno na hithe mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha kwĩ maũndũ athamaki matekũhota gũteng'erania namo tondũ nĩ maũndũ ma hitho cia igũrũ na maprofesa marĩ kũrĩa makĩina ũũgĩ wao Ngai arĩa igũrũ no gũthekathekaga Bwana asifiwe sana na rĩkorwo tuokĩra twĩtaũkwo na twĩmenye andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja tũmai andũ anyu kĩgongona-inĩ gĩa Kawangware tũkorwo na ihoya hamwe mũthenya wa Friday na twĩtĩkie Ngai arĩa mekũhota na arĩa mekũigua arahũkai tondũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka wĩtaũkwo na wĩmenye Bwana asifiwe sana umũrũrũka na rũũru rwaku nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete rĩu andũ marorete ningĩ kwagagio na kweherio mahoya-inĩ nĩ tondũ wa kambĩni bũrũri-inĩ witũ wa Kenya no ithuĩ rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai
Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai arokũhotanĩra. Na Ngai witũ arokũririkana. Twambe tũheo rwĩmbo tũgarũre ithaa, tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7, tũthome kiugo kĩa Ngai. Na ngwĩciria nĩ waigua, na korwo nĩ wataũkwo rĩ, ta nyandĩkĩra ũnjĩre nĩ wataũkwo na nĩ waigua. Tũheo rwĩmbo Joseph. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Don't
witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũcemanio wanyu na Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no agĩtũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Jeremia 7 kwambĩrĩria 1. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova. Akĩrwo atĩrĩ, kamũra-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici, nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatatũ, Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Agĩriai mĩthiĩre yanyu, ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Iyo nĩ ndũmĩrĩri yagereire kanua-inĩ ka Jeremia, ĩkĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe. Yoimĩte kanua-inĩ ka ũrĩa ũrĩ hinya. Tũgĩethwo na tũrathwo na tũkerwo, tũthiĩ tũrũgame ihingo-inĩ cia nyũmba ya Jehova, tũhunjĩrie andũ, na tũtikamahunjĩrie matũhũhũ haha ũnyite mũno, tũtikamahe matũhũhũ. Ti ihinda rĩa gwata ndai, ti ihinda rĩa nyihia hwaĩ, nĩ tũhunjie ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ. Na nĩgetha naguo ũhoro ũrĩa ũrĩ ho ihinda rĩrĩ tũwone tũkũũmenya atĩa? No tũũrĩire itũũra-inĩ rĩa maru, tũthaithe Ngai atũhe ũguũrio na atũhe ũũgĩ na atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa kĩraga gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ arĩithi nĩ ũguũrio, tondũ tũtirĩ na time ya kũhoya. Time ĩrĩa twĩnayo nene ti ya kwambata irĩma-inĩ, nĩ ya kũingĩra fashion-inĩ cia mĩhumbĩre, nĩ ya kũingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte na kũingĩra project-inĩ cia maũndũ matiganĩte. No ihinda rĩa kwĩnyihia ta mũrĩithi gũthiĩ ngurunga-inĩ rĩtironeka, ũguo tũtirĩ na riboti ya maũndũ marĩa meho ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũtirĩ na ndũmĩrĩri cia ihinda rĩrĩ, na nĩkĩo ũrona mũndũ ararahũka nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. This week, ũgĩtũma message ĩno maita 7, you will receive your blessings. No, this is not about blessings, my dear friend. He andũ ũhoro ũrĩa wĩho ũrĩa ũheanĩirwo igũrũ, na tũtireganĩte na irathimo. No nĩ mũraririkana mũro wa Ngai arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Andũ mararirikanio ũhoro wa irathimo na ũhoro wa gũtũũra muoyo, no matiraririkanio ũhoro wa kuma methare moime waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Jeremia arerwo ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba yakwa, ũthiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa makanitha, ũhunjĩrie andũ aya a Juda, ũmahe ũhoro ũrĩa wĩho, na ndũkongerere Jeremia. Heana ũhoro ũrĩa wĩho. Naguo ũhoro ũrĩa wĩho tũrĩa rĩithi tũtingĩwona, tũtathiĩte mahoya-inĩ nĩgetha tũguũrĩrio nĩ Ngai,
na tutahurukite tuguririo ni Ngai nigetha tumenye uria iguru riroiga, tumenye uria iguru ribangite, tondu iguru ni ribangite undu ariu na arithe witu. No nigetha uguririo uria iguru riroiga na uria rihana, no nginya ukorwo ngwataniro yaku na Ngai ni njega. Mwathani arogocwo. Ino niyo ndumiriri iria yakinyirire Jeremia yumite he Jehova, akirwo atiri, ni ndumiriri ina ruo tondu yakinyirire mundu uyu wa Ngai wetagwo Jeremia, na yokite direct kuma hari Jehova. Umuthi unoguo itari ati thiurugame kihingo-ini kia nyumba ya Jehova, na kihingo-ini kia nyumba ya Jehova niho harutagirwo magongona mega na moru, ni aingiri na aria maroima. Mwathani arogocwo. Twathie kuoha kigongona giki gitiradereme, twathie guteithika kuria. Bwana asifiwe sana. Nikio Jeremia aliona ndukambe kuingira thiini muru wa ithe witu, aborugame kihingo-ini kia nyumba ya Jehova, wanirire Juda guothe, uheane uhoro uria uriho, tondu andu aya maundu maria maraheo matuhuhu, na ni matahite maitho mao, ni matahite meciria mao, ni matahite matu mao, mikire yao ya maundu ni matahitwo ariu na arithe witu. Andu riu na marenda kuigua maundu ma irathimo, andu marenda kihunjo kia prosperity, andu marenda maundu ma grace, uingire mehini ucoke. Mwathani arogocwo muno. Iguru gutire nduma, thi niyo ina nduma. Iguru ni utheri mutheri wikuo, iguru ni utheru mutheri wikuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuhotanira na Ngai witu arotuteithia nigetha tuhote na ahotithie. Ngai uyu wi iguru muno ahotithie na njihokere kuheana uhoro uria wiho, naguo ndwikorwo na andu aingi, ndwithikiririo ni andu aingi. Jesu ndethire athuri 5,000 mokire makiria migate na nyama, no aria maria kigatagati-ini ka andu 12,000 no nyite muno, na ndagire gukinyia ndumiriri na kuohora kiria tumitwo kiohore. Athuri 5,000 monekanire makiria migate na nyama, niguo ndakwira, no athuri 12 nio marugamirire gospel ona umuthi, na nio marigicĩire itura riria twiriragiria. Ngai witu arotuteithia muno, na mahetwo tuhiga twi goro muno niguo kuguguriria roiga. Makirugama thinya-ini ria mihiriga 12 ya Isiraeli, muhiriga wa New Covenant ukirugama riu niguo rugamite ona umuthi. Bwana asifiwe sana. Tondu Alawi na Simeoni ni moroganire, no andu megwitwa Peter na Jakubu matire thakame maitire, ona ria itikire no Peter riria atemire mundu gutu, no Roho Mutheru oka magithambio magithera. Hitho cia thamaki wa Ngai tutingihithuririo, tutaingirite nyumba ya na thiini uthamaki-ini wa Ngai. Tuheane uhoro uria uriho ariu na arithe witu, uria utari hindi ugucenjia no kugaruruka. Rekei tutige kuheana matuhuhu. Niki kiratuma andu marono irathimo? Niki kiratuma andu marono o gutherema? Ngoro ici ni ibataranitie uthamaki-ini wa Ngai. Wareti ici ni cia guthira, no ngoro ino yaku ni ngakena, na niguo ndirerire kanitha. Gikeno giakwa ti project cia kanitha, ni project ya ngoro ino na meciria maya, nigetha tugaturania na Jesu miaka itari muthia. Mwathani arogocwo. Jeremia akirwo heane uhoro uria wiho, uguo kuri uhoro utariho na no turawaria na tukauheana ithui Jeremia mahinda maya. Mwathani arogocwo.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho. Uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda. O inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Jehova mũnene wa ita, o we ũrĩa Ngai wa Isiraeli, ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu, nĩgetha ngatũũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ta thikĩrĩria kamũraini ga kana. Tigai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Verse 4. Joseph Yukane wandĩka verse 3, verse 4. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania, mũkiugaga atĩrĩ, ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti-itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova, nĩyo hekarũ ya keki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Do not trust in deceptive ones and say, this is the temple of the Lord, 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 the temple of the Lord. Amen. Bwana asifiwe sana. Verse 3. This is what the Lord Almighty, God of Israel, says, reform your ways and your action, and I will let you live in this place. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Jeremia akĩarĩrio nĩ Ngai kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ ya Jehova Ngai. Akĩrwo thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova, ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho, uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda. O inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ũguo na andũ arĩa tũraingĩrĩra kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ĩno ya Jehova rĩ, woi twakinya kũrĩa rĩ, tũrekania maũndũ maitũ, tũrekania sarakasi citũ. Ti ũhoro wa Jehova ũyũ tũthire kũgĩra, ti ũtungata wa Ngai ithe tũthire gũtungata, tũthire gwĩka maũndũ maitũ, tũthire biacara citũ kũrĩa njĩra-inĩ, kũrĩa hekarũ-inĩ, na ũgĩtuo na njĩra-inĩ tũgĩthiĩ, no wĩcirie twathiĩ gũtungata Ngai. Twĩna Biblia ta ici nene, tũhiũhĩte, tũthiginĩte, tũhiũhĩte, no kũrĩa twaingĩra nĩ biacara ingĩ twathiĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ũhoro ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩ nĩ waria ũguo, na ũhoro ũrĩa ũtariĩ nĩ waria ũguo. Na ithuĩ nĩ tũtigai kwenda kũigua maũndũ ma gũtũkenia. Bwana asifiwe sana. Mũthĩ Ngai ekũnjaragĩria na mwanake mũkabira. Na nĩ ũhoro uma mũritũ mũno na ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ngai anjĩra maũndũ me thĩiniĩ mũno ndikwamba gũkĩaria haha. Atĩ ũguo nĩguo kanitha wakwa ũhana. Nginya kanitha ũmũthĩ ũyũ wĩna ũkabira. Bwana asifiwe sana. Atĩ nginya irio cia andũ arwaru nĩ ndĩe. Kũrigagwo nĩ atĩ ũhoro ũyũ. Nginya maheni nĩ moimĩrĩte moteithio. Rĩu online nĩ ũngĩingĩra nĩ ũteithio tondũ andũ mehokete Ngai ya online.
umuthi no ngira mundu muhoere ukimuhoera ni ekuhona ndeguka eguthii kuri aria mena andu aingi woro-ini nigetha ateithio. Ngai anjaririe na mugambo munene ati igairio tungata ni igarure. Uyu tiguo tungata wakwa. Noguo ndingitigira kwanirira. Uteithio wa andu marakirwo nginya manyumba ma Masonet. Ni ndiriho maundu-ini maya. Nginya ukamakaga ona ndirakinyite andu ngona atiriri haiya nanga ni wega ta mundu. No iguru ritiriho maundu-ini mamwe marekwo ni andu. Na ithuĩ ariũ na arĩ ithe witũ rekei tũtige gũkorwo tũrĩ ũũ no na nĩkĩo Ngai aroiga nĩ tũiyĩtwo meciria nĩ tũthamĩte, nĩ tũiyĩtwo maiyũ nĩ ngoma. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Kindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai no kindĩrie ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ mawĩra marĩa mekuo maingĩ na online muthuri wakwa atigire atheca na kahia githi tondu marenda kuigua maundu matari na njira ti uhoro uria wiho ihinda-ini riri. Ndarĩpirwo nĩ athuri atandatu wa mũgwanja ngĩigua maundu ma gũthũkia andũ meciria. Ndoimire kwa muthuri wakwa thaa thita cia ũtukũ ngĩthiĩ ũguo itegwĩti ũkarĩu arabu. What is all this nonsense? Tondu andu kiugo nĩ kĩhingu andu makendaga kũigua o maundu marĩa marenda thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ira ndĩrathomire ibuku rĩa Jobu rĩramakia. Ndĩrarĩthoma wega ndĩkindĩrĩte ndakinya Kawangware itanaingĩra kanitha nĩ ndĩracereirwo. Ndaigua mũgambo ũkĩnjĩra tamba ũthome ibuku rĩrĩ tondũ ndũrĩ warĩthoma, ona warĩthoma ndũrĩ warĩkĩra. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mekũra na andũ nĩ mateanĩte. Riu thikũ ici handu gũteng'era kĩgongona menyitire hĩa cia kĩgongona marateng'era kũrĩ andũ arĩa mena audience nyine nĩgetha mateithio. Andũ marehoka andũ mena mwĩrĩ na thakame. Riu ituĩkĩte NGOs na irũagĩrwo we utakuona maikanĩtie mburuguto. Takia njokere rĩngĩ kamera-inĩ ka mbere na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova akĩrwo atĩrĩ kamera-inĩ ga kerĩ, thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũyũ wĩho uge atĩrĩ, ta thikĩrĩriai ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda, o inyuĩ mũtonyagĩra ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Na ithuothe gũtirĩ mũndũ tũtekĩrĩte namba ciake cia thimũ haha, ciakwa ci hau. Mũndũ ambĩrĩria online yake namba yake ya thimũ ĩ hau, sadaka sadaka sadaka, ũteithio ũteithio ũteithio. Jehova mũnene wa ita owe ũrĩa Ngai wa Isiraeli ekuga atĩrĩ, agĩriai mĩthiĩre yanyu, ariũ na arĩ ithe witũ agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu nĩgetha ngatũrania na inyuĩ kũndũ gũkũ. Ngĩhingũra ũguo Facebook na YouTube nyona ndĩna andũ 5 sadaka, namba ya sadaka.
laini ya ũteithio urenda gũteithia akĩhũthĩra Josephine Wanjoya. Nawe karibu sana Josephine Wanjoya, nĩ tũgwetereire gũkũ studio mũno ngũcukĩte mũno ngera andũ wĩ gũkũ ũguo ko nĩ ũrehithĩte. Niĩ nĩ njugire ndakwĩrire niĩ tũtingĩia nawe Josephine Wanjoya. Karibu sana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩ ngwetereire studio. Bwana asifiwe sana. Wona wina andũ atano wewe Josephine Wanjoya ukandĩka namba ya ũteithio na ũkambĩrĩria kuuga nĩ ũrathiĩ kuona ciana, ũkambĩrĩria kuuga nĩ itarĩ hĩndĩ ũtungata ũyũ wambĩrĩria. Ariũ na rĩithe witũ Ngai, nĩ tũgũkinya ibuku-inĩ rĩa Jobu mwĩiguĩre ũhoro na matũ. Ngai aranjĩrĩire na mota ikara thĩ ngũthomithie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu. Ndĩraririe tondũ nĩ ũkinyĩte wĩ rũgendo-inĩ ndingĩaria no rĩu to wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgwetereire mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrorio Ayubu nũ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũteng'erete online-inĩ tondũ kwĩna mbeca. Na nĩguo Poja wanyita andũ atano a diaspora. Andũ a diaspora tũmonetie ũhoro. Wanyitie tu andũ atano a diaspora. Rĩu no kaigua nginya nĩ marutĩirwo rwĩmbo. Ngĩhũra rwĩmbo mũcemanio wanyu. Watu wa diaspora mko wapi? Nduru ya watu wa diaspora. Oi. Ngai toro tũiguĩrĩrana. Wapi nduru ya watu wa diaspora? Viwana na. Kana tiguo kũrĩ. Githĩ maandĩko matiratwĩra tũheane ũhoro ũrĩa wĩho. Rĩu ningĩheane atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Kwanja wambaga kũũrio ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Waiga Kataro ũkamenyeka wereji yaku nĩ ĩrĩkũ? Staili yaku nĩ ya 4,000 tondũ Kataro andũ aingĩ makĩrehagwo 40,000 angĩ 8,000. Nĩ tũĩ mĩcara yanyu mũtigathake naniĩ. Atĩ Josephine Wanjoya akoragwo kũ? USA. Estate ĩrĩkũ? Okay. Rĩu rĩ ngwenda gũgĩkwĩra Ngai nĩ akwendete mũno ũgaritũhĩrio kiugo. Ngathihe Grace Roman. Grace Roman ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Australia. Australia gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga? Gũkoragwo kwĩrebu ĩrĩkũ ya ũtonga? Hallelujah. Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku Grace Roman. Atĩ Godchild ũkoragwo bũrũri ũrĩkũ? Ũcio nĩ ũĩ kũu kwĩ heho, kũu kwĩ mbeca. Ngagwĩkĩra mathabu. Ngai aroiga atĩrĩrĩ, Ngai akaria kũringana na rebo yaku ya mũrutĩre. Alo, kĩhũthĩre Caroline Mũtegi tondũ nĩwe ũkĩrĩ ho. Alo, ũkoragwo Saudia? Saudi Riyadh. Atĩ wanjĩra ũkorwo na kambuni rĩkũ ĩhĩ ndutaga wĩra wa nyũmba? Nĩngũkũhũrĩra nyandĩkĩra message. Njĩra kahigĩra tũku ndangĩona wa kũmwarĩria ũyũ. Aya. Ũgũtinda hau na mboco ciaku. Nĩ ũhoro ũrĩa wĩho ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ. The world that we are today. Hallelujah. Toro tũteithia. Atĩ Jeremia akĩrwo atĩa? Thiĩ ũrũgame kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa wĩho. Bwana asifiwe sana.
uge atĩrĩ thikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Jehova inyuĩ andũ othe a Juda o inyuĩ mũtonyagira ihingo-inĩ ici nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩguo mũkainamĩrĩre Jehova mũmũhoe. Nyũmba-inĩ icio twaingĩra tũrathiĩ biacara-inĩ ingĩ, andũ nĩ maharaigĩtio meciria, andũ nĩ mathũkĩtio meciria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Woi, Ngai reke na ũhotithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Hũthĩra no reke njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda. Arata makĩendaga na matekwenda. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Hallelujah. Tathikĩrĩria kamũraini gakana na ũthikĩrĩrie wega. Na nĩwe ũrarĩrio. Bwana asifiwe sana. Tigagai gũtũũra andũ a Ngai. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Mũkiugaga atĩrĩ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Ti itherũ ĩno nĩyo hekarũ ya Jehova. Nĩyo hekarũ ya keki. Ngai ndeithia. Na ũhotithie na ũndũĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩtũhenanĩtie. Nĩtwĩkĩte maũndũ matangĩgocithia Ngai. Nĩtwĩkĩte maũndũ me magigi ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ ndũmĩrĩri nditũ Jeremia aratũhe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũrĩ. Yegemaine na mahinda marĩa tũratũũra. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai aronjiguĩrĩra tha. Na ngwĩrire ũru ũteng'eranĩtie nawe ta ihenya rĩa kamũtĩ ũranenganĩrĩria ũguo. Maheni nĩmo maingĩhĩte. Tigagai gũtũũra mwĩhokete mohoro ma kũhenania. Andũ marahenania nĩ andũ marateithia. No nĩ mĩhuko yao maraihũria. Kana tiguo. Andũ makahenania nĩ athĩni a Ngai marateithia. No nĩ nguo ciao maragũra. Nĩ nda ciao mekĩrĩire tarĩ Ngai. Na niĩ ndiragwĩtigĩra ndũrĩ kũndũ kũndoria. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Amen. Njarie ũhoro ũrĩa wĩho. Ngai hotithia. Ngai hotithia. Biacara gũtirĩ ingĩ. Ai online ĩroya online nĩ kuoya nĩ kagethero. We nĩ gũthaka ũrathaka na online. We haujui utajua haujui. Jeremia akĩrwo nĩ Ngai aria ũhoro ũrĩa wĩho. Woi Ngai tũteithie kwaria ũhoro ũrĩa wĩho. Andũ othe nĩ ihenya. Na nĩkĩo ndakwĩra kũhenania. Na tũkaigĩrĩra andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mĩrigo mĩritũ mũno. Nayo rĩu ĩtuĩkĩte biacara. Ĩtuĩkĩte wabici.
oneno yakwa no wabici Ngai woi no metigithukanie na mikire ya maundu iria ri thi ino to tutiikuraneka na tondu woigire ngano na thawani ire kuikuranire ni mugambo waku muhandi okiria kihanda nake mundu wa kunuha agiuka kihanda itindie agiuka kihanda itindie muru na mwore wa ithe witu he riu thiku ici tuonagio nginya tugitwara ciana thukuru tuonagio tugitwara nginya tugitwarira aciari raba turahenania ni athini turateithia ni andu arwaru turateithia we waririe mugambo munene ukiuga ngano na thawani ire kuikuranire thawani yohwo itia cia gucinwo nayo ngano egethwo ikio ikumbi-ini riaku Ngai urotio tondu no nginya ikuranire ti theru no nginya ikuranire muhandi wa mbeu njuru okire utuku na giuke hananitie na muraika wa utheri Ngai toro tuteithia na Ngai toro tuiguirira tha Ngai witu tutongorie maundu-ini mothe wahingura online wahunjirie andu 5 mbeca ikoneka yuhoro uyu ni uria wiho kana ndiraria undu utariho Bwana asifiwe sana ketwikiriro rwimbo mutikahumbo kanua na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki tuhe rwimbo Jose mwaki ayure jamba Yesu murango utakahota kuhingurwo ni thu aya kanyumba yothe kirika niamikirire murango ri hinya ayure jamba Yesu murango utakahota kuhingurwo ni thu ayure jamba Yesu murango utakahota kuhingurwo ni thu hinguro cia thi cietagwo ihaki na muthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu murango utakahota kuhingurwo ni thu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ
Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu, mutumia uyu, mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday.